Na Maria Magathitiini muthenya uyu wa umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 29 mweri wa Februari ndina gatheti ithatu rucini rwa umuthi na maya nio mahetwo ri tukathathine ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. Gatheti ino ni irarora kiundu kiria gikoretwo githie na mbere bururi-ini ni kuroneka kwina uiguano mweru gatagati ka President William Ruto no le wale Prime Minister wa Kafire Raila Odinga. Gaka ni kaundu gatheti-ini roiga ati Deputy President Gatonye Gachagua ni kaundu aratindite kana aratwire tigirite muno na ona kiaria ni aroigite uria atagienda gukorwo kwina uiguano ta uria wariho wa ngeithi wa handshake gatagati ka President Raila Odinga. Wani kuririkana Deputy President ni agwetete akoiga ni ategete mitego na ni aigite andu akumurorera nigetha Raila ndakanecebie kana kugia wara wake kuria thiini wa State House. No gatheti-ini roiga anga Gachagua kiria oigite maita maingi ndagienda anga giki nokio kimukorete anga kiria atwire tigirite riu anga nikio kirikitie kumukora. Gatheti-ini roiga Gachagua living worst nightmare ni kuroneka hena uiguano rathie na mbere na gwithegea gatagati ka President William Ruto na Raila Odinga. Na gatheti-ini gatariria iroiga ati Raila Odinga ni mundu ukoragwo na uhoti wa mwanya hindi iria oneka kaeja muno ningi ni ahotaga gucoka gwicokia urugari-ini wa githirikari ti ria mbere aneka uguo ekire uguo hindi ya Daniel Arap Moi agika uguo hindi ya Kibaki ni arekite uguo hindi ya President Uhuru Kenyatta na riu ni kuroneka kairaira kaundu gaka atwire kaya gacokera na kaye gugeka oro ringi maundu maya mothe megutiga Gachagua. Gatheti ino niyo iratariria maundu macio mothe neka marikiria. Gatheti ya People Daily, gatheti ino iratariria uhoro wa ugima mweru kana maundu megi mutaratara mweru wa ugima wa mwiri niyo ni tureherera mutaratara wa tukoretwo nago wa NHIF tuthie mutaratara-ini uyu mweru warehirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza, mutaratara wa SHIF na kuri uguo no nginyagia mundu wothe akorwo ari mutaratara-ini uyu. Maundu maya ni makoretwo makiariririo muno na gatheti ino iraiga how Ruto's health levy will hurt you. Uria we okuhutio ni maundu maya ma mutaratara mweru uyu wa githirikari ririkana nginya andu aria matari andike mawira aria andike mawira ni sawa nginya aria matari andike mawira no nginyagia magaikorwo makiruta gicunjĩ kia mbeca iria monaga nigetha mbeca icio igathie mutaratara-ini wa ugima wa mwiri. No thirikari irikuranaga atia mbeca iria wonaga nigetha ucoke wirwo urute gicunjĩ kia mbeca icio. Thirikari ni iroiga ati ni rihuthagira njira itagwo means testing. Means testing ni kuga ati guthurima uhoti waku wa kimbeca nigetha gucoke gutwithanio ni mbeca cigana ukuruta. Gaka ni kaundu kena kiriga gutiramenyeka niki kiriroragwo ciuria iuragio ihana atia niki kiriroragwo ni nyumba kana ni muikarire waku niki giki kiriroragwo. Hihi wata gukora andu agikiro kimwe tondu mundu umwe ni ahotete gwibanga kidogo ihota gukorwo akiruta mbeca nyingi akioneka kae na mbeca nyingi gukira hiyo na mundu wi mbeca nyingi kumukira no nake atagihotete gwibanga. Maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya People Daily, gatheti ya Daily Nation. Gatheti ino ni iratariria muhinga uria ungikorwo wiho Raila Odinga ni gutiri nganja ni aretha gite kia utongoria wa AU. No gatheti ino ni iroiga ati Raila ahota gucemania na muhinga mweru ni kuratwika ati ni gukugarurwo watho wigi wa murani wa utongoria wa AU. Kaundu gaka gakinyanira Raila ahota ni muhinga reke gutaririe gite kia utongoria wa AU gikoretwo gite kia muthiururuko na ni kuronekaga gite giki gikuma gicigo-ini kia Africa no gicigo-ini giki kia Africa irathiro kana East Africa no ni kuratwika ati mabũrũri mamwe maria manaruta andu anene itĩ-ini cia AU ni mekwirwo kana watho wahota gucenjio nigetha mabũrũri maya merwo marekere maria mangi matari maruta oro nao. Riu haha niho Raila angikorwo ena muhinga tondu ni kuratwika Kenya ni arutite deputy chairperson wa AU na kaundu gaka gikinyania ni kuga Raila no agikorwo akirwo hihi ndakinyanĩire na bũrũri ũrĩa ũngĩkĩgunĩka nĩ bũrũri wa Tanzania angĩgĩkorwo maũndũ maya nĩ megũcoka kũiyũkio nĩ president. Maririkana ũyũ nĩ watho mwerũ koguo no mũhaka ũkorwo ũkĩiyũkio nĩ president ma Africa. Gatheti ciĩna ndeto ici ciothe na ngwambĩrĩria na gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 maundu maya megiĩ Raila na ngwatanĩro yake ironeka nĩ njerũ na nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũmatagatagatĩ gake na President William Ruto. Gatheti ĩno rĩga mũnene wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ arĩ ũhoti wa gũtũma maũndũ ma history mahanĩka megwĩcokera tondu Raila tirĩ mwe kana merĩ anoneka arĩ nja mũno no agacoka gwĩcokia ũrugarĩ-inĩ wa gĩthirikari. Hihi agecokia ũrugarĩ-inĩ wa gĩthirikari ona agaikia arĩa me thĩinĩ ta ma Vice President na Deputy President akoneka nĩ amatindĩka magakorwo makĩhana karĩ o menja.
Raila Gathitini roiga ana githianini ama president rona Gathitini roiga ona gagukoneka muthenya wa mothe ndetuno nirathite gwicokera nikio thutha wa president William Ruto kuhotana ithurano cia mwaka wa 2022 deputy president Gathama Gachagua nĩoigĩte ndangĩhoka ũrata wa president na Raila Odinga ona nĩoigĩte nĩekũbinga maũndũ mothe kana mageria mothe ma Raila Odinga magũkorwo agĩetha ngwatanĩro ta ĩyo. Guoya wa Gachagua warĩ o gabere mweri wa gatatũ mwaka mũthiru o hĩndĩ ĩrĩa Raila oigĩte nĩamba gũtigithia maandamano marĩa etĩtie. Raila hĩndĩ ĩyo nĩakoretwo etia maandamano na maya nĩ maandamano marehete mwanangĩko makarehe hathara na ũthũkangia mũnene no hĩndĩ ĩrĩa Raila akoretwo oiga atĩ nĩatigithia maandamano maya Gachagua nĩoigĩte atĩ ndangĩhoka ũrata wa Raila Odinga na president William Ruto. Thutha-inĩ nĩrĩo gwacokire gũtuĩka atĩ nĩgũkũgĩa na mĩario ĩrĩa o rĩngĩ deputy president areganĩte nayo ona he rĩmwe deputy president Gachagua oigĩte mĩario ĩno ya gatagatĩ ga thirikari na Raila Odinga ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtiganwo nayo na nĩoigĩte mĩario nĩ wanangi wa mahinda na nĩoigĩte gũtirĩ ũndũ wĩkene ũrĩcoka gũcũngĩrĩrio nĩ mĩario ĩyo. Deputy president hĩndĩ ĩyo nĩoigĩte atĩ Raila endaga aingĩrio thĩinĩ wa thirikari no agĩcoka kuuga atĩ ome na president William Ruto nĩ maregete kabisa gũkorwo makĩingĩria Raila Odinga thĩinĩ wa thirikari kũrĩ mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2023. Deputy president mathiko-inĩ kũrĩa ikamba-inĩ nĩoigĩte atĩ Raila nĩetĩtie itĩ ithatũ cia overothi na o rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩoigĩte atĩ Raila acemaga ũrĩa agĩkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩoigĩte nĩmaregete kũmũnengereria nginya itĩ icio ithatũ etĩtie cia overothi. O rĩngĩ tũgĩcoka thutha nginya mweri 19 mweri wa March deputy president ekanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Kapsabet nĩoigĩte atĩ ndegwĩtĩkĩria ngeithi cia Raila na president William Ruto na nĩoigĩte kaũndũ kau no karegwo na gacoke gũtũngio ũregani nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo deputy president oigĩte ũrĩa ategete mĩtego mĩingĩ kũrĩa State House oigĩte ĩno nĩ mĩtego ya gũtega Raila Odinga nĩgetha Raila ageria kũingĩra State House maũndũ make macoke gũtuĩka matigũkinyanĩra na nĩoigĩte atĩ ona kũngĩgagĩcoka gũtuĩka atĩ kwĩna mũbango wa ngeithi gatagatĩ ka president na Raila Odinga wendagatano ho hĩndĩ ĩyo nĩguo agwetete ciugo akoiga ndangĩenda kũgeithia Raila Odinga tondũ hĩndĩ ciothe Raila angĩingĩra handũ maũndũ macokaga gũthũka na magathogomana biũ. No rĩu ataaramu a gĩũteti nĩ maroiga atĩ ngwatanĩro njerũ ya Raila Odinga na president William Ruto ĩno nĩ ngwatanĩro mũno ĩrĩa ĩrarehwo nĩ ndeto ya atĩ Raila nĩaretha gĩturwa kĩa ũtongoria wa AU. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratindĩkwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya atĩ ngwatanĩro ĩno njerũ gatagatĩ ka Raila na president William Ruto rĩrĩ no rĩgĩkorwo rĩrĩ igũtha na ihahũra inene kũrĩ deputy president Gachagua. O kuma mwaka wa 1999 ngathĩti ĩno roiga Raila nĩ arĩ ũhoti wa mwanya wa kũingĩra thirikari-inĩ na njĩra ĩhana tarĩ yathinĩkĩrĩrio. Ona rĩmwe Raila anonekana arĩ nja kũraya andũ mageciria maũndũ make nĩ mathira no rĩngĩ Raila agecembia na koneka akĩhota kũingĩra thirikari-inĩ. President no mwetu Raila atarĩ athinĩkĩrĩrie gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ yake na akĩo nĩ president wa mbere Jomo Kenyatta acio angĩ othe Raila nahota gwĩbanga na kũingĩra thirikari-inĩ akĩonekaga arĩ o nja. Hĩndĩ ya Daniel Arap Moi Raila nĩ arĩ na kĩama gĩake gĩtagwo kĩa NDP. Hĩndĩ ĩyo Raila nĩ acokire kũgĩa ngwatanĩro na kĩama kĩrĩa gĩathanaga kĩama gĩa KANU ona Raila aingĩra nĩ acokire nginyagia kũheo gĩtĩ kĩa minister vice president hĩndĩ ĩyo arĩ Professor George Saitoti na one Saitoti ndeheririo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa vice president na ona ateheretio ũma nĩ atĩ Saitoti nĩ acokire kwagithio uge na Saitoti ona agĩkora atarĩ maũndũ-inĩ maingĩ ma gĩthirikari. Saitoti nĩ ekorire atarĩ na maũndũ ma gwĩka tondũ maũndũ mothe Moi maragia na Raila nginya kũratuĩka maũndũ ma gĩthirikari handũ ha Moi gũkorwo akĩra na Saitoti maũndũ ma gĩthirikari Moi athiaga kwaria na Raila Odinga. Ũguo Saitoti arĩ o thĩinĩ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa vice president no Saitoti nĩwe wahanaga ta mũndũ wĩ nja. Thutha-inĩ ona nĩguo Raila ningĩ acokire gũtuo secretary general wa kĩama gĩkĩ gĩa KANU na agĩũka gũtuo mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KANU. Raila nĩ kũhagũra ahagũrĩte Joseph Kamotho ririkana Kamotho atũire ainĩte ngumo ya Moi no na inaga ngumo ya Moi no acokire kũhagũrwo nĩ Raila Odinga na Raila Odinga agĩcoka kũiyũkia gĩtĩ kĩu gĩake gĩa secretary general wa kĩama gĩa KANU tũke mwaka wa 2008. Mwai wa Kibaki nĩ kũririkana nĩ acagũrĩte na akahe Kalonzo Musyoka gĩtĩ kĩa vice president na o rĩngĩ thutha wa ngucanio nene iria ciarĩ ho nĩ kũririkana ithurano icio nĩ ciacokire kũgĩa na ngucanio ciagĩa na ngucanio ikĩgĩa mĩrũrũngano gũkĩgĩa mbara nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ kũgĩa na mĩario ya ũiguithanio na thutha wa mĩario ya ũiguithanio Raila nĩguo gwacokire gũgĩtuĩka aheo gĩtĩ kĩa prime minister. O rĩngĩ ningĩ na Raila akĩhana karĩ we ningĩ wa kunĩka Kalonzo Musyoka tondũ Raila nĩ acokire nginyagia kũheo nuthu ya gĩthirikari. Tũgĩũka mwaka wa 2010
2017 hindi ria kone na ithurano hiu muno Raila ni ahotirwo na ahotwo hindi yo ni acokire gutanyuka kwanyuka kuri igoti-ini ria Supreme igoti-ini riria riatongoretio ni David Maraga ni riacokire guteaniria uhotani wa Uhuru Kenyatta na igoti-ini riathanire tucokeire vaine ringi nigetha tucokere githurano kia president Raila ni arutite mikana mingi na muthia ona ni aregire guthie githurano-ini kiu kiria giari gia njoko na githurano giki Uhuru Kenyatta ni acokire kuhotana na njira ya raithi hindi yo ningi Raila akioneka maundu make mothe ni mathira na akioneka eja tondu na ni hindi acokete guthie kiharo-ini kia Uhuru Park kwenyuithia muma wa minyonyo na andu ni monaga thutha wa kiharo kia Uhuru Park gutire kundu kungi Raila angirora no na thutha wa thigithigi icio ciothe Deputy President William Ruto hindi yo ni acokire kumaka na makire onete Raila makigeithania na Uhuru Kenyatta ni gutwikaga maundu maya magikwo onete andu aingi mamenyaga he miario twene rathie na mbere kuma hindi yo otoria kwari hindi ya Saitoti otoria hindi kwari hindi ya Kalonzo na otoria kwari hindi ya William Ruto gatheti-ini roiga haha maundu mahota gukorwo ni gwicokera marecokera Raila ona hindi yo kuratwika ati hindi yo aingirite thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta ni aheithitie andu ake mawira ma githirikari nake mwenyewe ni aheithitio mawira kana ni aheithitio wira wa barothi wa AU ona muthenya wa mothe ni kuratwika ati Raila kiti kiria araheo no giti giki kinenanene kia AU na kuma hindi gatheti-ini roiga Raila uria watwire ahuraga thirikari ya Uhuru Ruto to ni akoretwo agiukira thirikari ya Uhuru na William Ruto riu ningi ni ahanire tariwe wari thirikari-ini ona gukira William Ruto uria wari Deputy President kuma hindi yo Raila na Uhuru ona magicoka kumatia ndugu na matiumanaga ikinya ona ni maita maingi Uhuru na Raila monekaga magithie kurora maundu megi maendeleo Ruto gatheti-ini roiga ona ni ambiriirie gutharikirwo ni aruna a Uhuru Kenyatta na Raila me hamwe na aria mari arata ake thirikari-ini makiana kamego diugo mamuhutatire ona thutha ni ukuririkana ati Deputy President thirikari-ini ahanire kariwe be mung'ethaniro na Raila mung'ethaniro riu ningi akihana kariwe we thirikari-ini muthia ona Raila ni gucoka acokire kuyukio na kunyitwo baru ni Uhuru Kenyatta hindi iria arethaga gituro kia president ni kuroneka wega riu ati President William Ruto ni tarumireire gacira karia kageretwo ni aruna ake hau kabere aria ndagweta Moi Kibaki ona Uhuru Kenyatta maundu maroneka kama necokera oria mari matuko macio na kiuria kiria haha ni kana Deputy President Rigathi wa Gachagua ni ekugererio ruo taruria rwagereirio aria mari ho mbere yake ruo ruria rwagereirio Saitoti ruo rwagereirio Kalonzo na ruo ruria Ruto mwenyewe agereire Deputy President Gachagua ni ekugera gacirata gaka ririkana President Uhuru Kenyatta akigeithia Raila ni aritie uhoro wa win-win ciugoro icio ciaritio ni Uhuru Kenyatta no cio President William Ruto aracokerete hindi no ndugu yake na Raila yambiriria kuona ni yambiriria kumata Professor Kagwanja ni aroiga uiguano wa Raila na President William Ruto ati gaka ni kaundu to Deputy President Rigathi wa Gachagua ugutigwo ekonotete Kagwanja aroiga nginya gicigo giothe kia Mount Kenya gigutigwo kireja na andu a Mount Kenya ni megwitigwo mekonotete oroguo na Kagwanja akoiga ruo rwa Gachagua no hindi rwambiriirie ni rugukorwo rugithie na mbere na kuneneha Kagwanja ona ni aroiga Mount Kenya ona ngitira William Ruto na numbers gicigo kia Mount Kenya ni gicigo gikoragwo na numbers no Kagwanja ni aroiga uhoro wa numbers nduguka angikorwo Raila ni megwikorwo me hamwe na William Ruto reke ngutaririe Gatheti no naiga Raila maginyitana na William Ruto numbers cia Mount Kenya no ituo bure tondu Ruto ni egwikorwo ari na kura cia Nyanza ni egwikorwo ari na kura ciothe cia Western ririkana Raila nowe ukoragwo na uga gicigo-ini kia Western uguo no wikire kura iria ikoragwo na Mudavadi iria ikoragwo na Wetangula ucoke uturure kura cia Raila Odinga kiondo-ini kia William Ruto ni kuga ati Raila maginyitana na William Ruto ni kuga William Ruto agikorwo ari na uge wothe kuria mwena wa Western na kura ciothe gikorwo ciake oho Raila niwe ukoragwo ari na uge munene muno kuria gicua-ini uguo ona kura cia gicua-ini ingikorwo igithie kwi William Ruto no ririkane tayari William Ruto niwe ukoragwo na kura iria nyingi gicigo-ini kia Rift Valley uguo kura nyingi cia gicigo kia Mount Kenya Raila maginyitana na William Ruto kura cia gicigo kia Mount Kenya ingikorwo ihana kari kura itari na umithio munene uguo kunyitana kwa Raila na Ruto gaka ni kaundu kangikorwo kanengereirie William Ruto kura ciothe mwena wa Rift Valley kura cia gicua-ini kura cia Nyanza odo mwena kura cia Western na tondu William Ruto niwe egwikorwo na andu ake Mount Kenya Ruto no acoke ningi kuhota gwitahiria kura cia kuyuririria kuma gicigo kia Mount Kenya uguo Raila agibatara kana William Ruto agibatara o gicunji kinini gia kura cia gicigo kia Mount Kenya nikio Kagwanja aroiga Raila na Ruto maginyitana Mount Kenya tugutwika atahia mai na aturiangu thirikari-ini ya William Ruto Gathoni wa mucoba no guo aroiga
Gathoni wa Mucoba aroiga riboti ya nandiko atĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩanjĩrĩria kĩa ũiguano wa handshake gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga. No Gathoni nĩ aroiga mũndũ ũrĩa ũrorete gũkorwo agĩikio ngererebainĩ na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩcemania na rũkũrĩ nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Gathoni ona agathiĩ na mbere kũiga haro iria ikoretwo ica-inĩ ikuhĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ũyũ nĩ mũbango wa kũnina hinya wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha kura cia Mount Kenya icoke gũtuĩka nĩ cia Nyaga na kura cia Mount Kenya icoke gũtuĩka nĩ cia hurunjwo nĩgetha itigakorwo ciothe irĩ na mũndũ ũmwe na nĩ kura cia Mount Kenya irendwo itigakorwo atĩ he handũ cingĩkorwo ci gĩkabu-inĩ kĩmwe. No Sabina Chege mena George Koimburi wa kũrĩa Juja nĩ maroiga handshake kana ũiguano ũrĩa wĩho iciugo gatagatĩ ka Raila na President William Ruto atĩ nĩ tofauti tondũ Raila nĩ gũthamĩra arathamĩra kũrĩa Addis Ababa. O Sabina nĩ aroiga atĩ Raila thaa ici ũguo nĩ mũkũrũ mũno koguo ndangĩhota gũkorwo arĩ na mayũ manene ma maũndũ ma gĩsiasa. No Raila ũyũ ũrerwo atĩ nĩ mũkũrũ mũno mũthenya wa ira Homa Bay nĩ aroigĩte Addis Ababa ti kũraya, nĩ aroigĩte Addis Ababa no mathaa merĩ kuma Nairobi. Ona aroiga ndarĩkoragwo haraya na aroiga ndareherera maũndũ ma ũteti mũhiũ. Ũcio nĩwe Raila ũrĩa Sabina aroiga nĩ mũkũrũ ihinda-inĩ rĩu. Raila Odinga nĩ erĩte andũ arĩa maramũthinĩkĩrĩria kũgweta ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩoya gĩtĩ gĩake thĩinĩ wa mũngano wa Azimio nĩ amerĩte mahorere. Ona kũiga gũthiĩ AU ti kuga atĩ no nginya akorwo akĩeherera maũndũ ma kĩmũciĩ. Raila ona nĩ aroigĩte atĩ gũtirĩ kũndũ kũnene athiĩte na hĩndĩ ciothe abatarania nĩ arĩkoragwo arĩho nĩgetha athiĩ na mbere na maũndũ ma kĩbũrũri. No Raila rita rĩa mbere nĩ araragia maũndũ marĩa maronekaga ti maũndũ ma kũmenereria thirikari ya William Ruto ta ũrĩa tũirekĩte na gaka nĩ kaũndũ karonania ũrata mwerũ na ũrata ũthiĩte na mbere na kũmata. Nĩ gũkoretwo na hĩtahĩtano njerũ cia ateti thĩinĩ wa Azimio o ateti makĩgeria kwĩyarĩra na ngathĩti ĩno ĩroiga maya nĩ maũndũ marahithanĩtio. No maũndũ maya nĩ makoretwo makĩhĩrĩrio nĩ ithugunda rĩrĩ rĩa Raila gũthiĩ gwetha gĩtĩ kĩa AU. Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa andũ arĩa marenda gwĩkĩra iratũ cia Raila thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro. Na mũthenya wa ira Kalonzo nĩ aroigaga gũtigũkorwo na mwanya ona kũngĩkinyanĩra atĩ Raila nĩ egũthiĩ AU nĩ tondũ nĩ aroigaga we eho na no akorwo akĩoya ithenya rĩu. Kalonzo na Raila mararagia mekũrĩa mwena wa Homa Bay na igongona rĩrĩ nĩ rĩrathiĩtwo nĩ hakuhĩ atongoria othe a Azimio o tiga Martha Karua. Martha Karua ndakoretwo akĩonekana magongona-inĩ maingĩ ma mũng'ethanĩro na haha nĩho haroneka kahena ngucanio. Aya angĩ no marathiĩ na mbere na kũgeria kwĩyarĩra. No ngathĩti ĩno mũno nĩ ĩratarĩria ũrĩa kũngĩgĩcoka gũhana na mũno ndagũkũhanĩkĩra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua kũngĩkinyanĩra atĩ Raila Odinga na William Ruto toguo kũroneka ndũgũ yao nĩ gũthiĩ na mbere na kũrikĩra. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Raila Odinga ngathĩti ĩno raiga no akorwo arĩ na mũhĩnga mwerũ rĩrĩa aretha gĩturwa kĩa ũtongoria wa AU. Raila tayari nĩ arĩkĩtie kwendekithio nĩ bũrũri wake wa Kenya. No rĩu no nginya eterere one kana mabũrũri ma Afrika nĩ megũcenjia watho wĩgiĩ ũrĩa mũndũ angĩamũrwo gũtuĩka chairman wa AU. Haha he watho ũyũ ũratuĩka no ũcenjio, kũratuĩka haha nĩho Raila kũngĩcoka gũtuĩka nĩ agũthwo igũtha na haha nĩho kũngĩcoka gũtuĩka Raila nĩ aikio nja. Ũtongoria wa AU ũkoretwo ũrĩ wa mũthiũrũrũko koguo gĩcigo kĩmwe kĩrĩa kĩaruta chairman nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrekereria icigo ici ingĩ. Na kũringana na itua rĩrĩ nĩ gũkiuga atĩ chairman wa AU rita rĩrĩ abatiĩ gũkorwo akiuma gĩcigo gĩkĩ kĩa East Africa. No rĩu nĩ kũrerwo atĩ bũrũri wothe wananyitĩrĩra gĩtĩ kĩnene kĩa AU, bũrũri ta ũcio nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩreka mabũrũri marĩa mangĩ onao mambe macame ũtongoria wa AU. Na haha gĩtĩ kĩnene kĩa chairman nĩ kũratuĩka itĩ ici yothe nene nĩ cio irerwo atĩ itĩ nene ciananyitĩrĩrwo mabũrũri marĩa mangĩ marekere marĩa matarĩ manyitĩrĩra itĩ ici nene. Ngathĩti ĩno ĩroiga Kenya na Rwanda nĩ ikoretwo irutĩte deputy chairman kuma hĩndĩ ĩrĩa AU yathondekirwo mwaka wa 2002. Tanzania nĩ yarĩ na gĩtĩ gĩa secretary general hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na OAU. Koguo Tanzania matirĩ makona gĩtĩ kĩnene kuma tũthondeka AU, marĩ na gĩtĩ kĩnene hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na OAU. Nĩ kuga Tanzania ndĩ nĩ yaruta mũndũ mũnene kĩmera gĩkĩ kĩa AU. Ũguo Tanzania no ĩgĩkorwo arĩ na kanya ga kũruta mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa AU. No watho ũyũ ndũhĩtũkĩtio, rĩrĩ nĩ ithugunda na watho ũyũ kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ wahĩtũkio haha Raila no agĩkorwo arĩ na thĩna tondũ nĩ kuga maũndũ make mothe mangĩkorwo nĩ magũtha thĩ. Watho ũyũ ririkana nĩgetha ũkinyanĩre no nginya ũiyũkio na ũhĩtũkio nĩ ma president ma Africa. Koguo hihi Raila no agĩkorwo agĩkĩhoya na akanyitĩrĩra marana ngundi nĩgetha watho ũcio ndũkahĩtũkio. Watho ũcio ũngĩhĩtũkio kuga maũndũ make nĩ maharagana. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation.
family ya murutani wa university wetagwo Samuel Mararo uria mwiri wake urakorirwo tetwo haria country vathi riu family no yake ni renda uthuthuria murikiru wikwo family no igati mena ciagago nene na ciagago cio ciambiriirie o kuma hindi iria Mararo agirwo na gutiamenyekanaga kuri ari February 19 no wetereri munene wa family ni uracokire kurikirira na kiha hindi iria family rahorirwo thimu kuma borithi ya Kamukunji mareritwo matengere na mahanyuke kule city mortuary nigetha makarore mwiri wiku mone kana wa mundu wa uria makoretwo magietha mathie niguo maracokire kwirwo mwiri warogotetwo muthenya wa keri kiumia kihituku na macuthiriria ni mana macokire gukora mwiri ni wa mundu wao uyu retwo Mararo uria wagite kuma indo dagweta February 19 family ya Mararo ni ratuire imwethaga marathiete nginya mathibitari magathie nginya moshari Gathitiini gatariria Mararo ni lecturer part time wa University of Nairobi kule Kisumu campus oimire gwake gatano February 16 na gutwika ngati imite gwake agithie mathiko ma ithe wa murutwo mwe wake na mathiko mari kule mwana wa Vihiga no kuma indio oimire guthie mathiko ndacokire kuonekana ringi ari muoyo no ni gutwikaga ni akinyire mathiko kule Vihiga na akinya Vihiga agithie mathiko mathi na oima mathiko ni acokire kuingira matatu agithie Kisumu na guku Kisumu ni kwa araire family yake Kariobangi South guku Nairobi no ni kuratwika ati ni ahurire mutumia wake thimu kumwira athie Kisumu ni kwe kurara na akiuga ati ni agacoka mucie muthenya wa Jumatatu mathaa ma kiroko nigutwikaga ati ona Jumatatu ni aingirire bathi na akiambiriria thabari yake no ningi ni kuratwika ati menjira-ini bathi ni athukire ona Mararo ni atumire mutumia wake mbica ya makanika magithondeka bathi no mutumia ni araiga thutha-ini niguo acokire kwambiriria kunyita message cia magegania na akiambiriria kunyita ndũmĩrĩri cia WhatsApp na haha ni ambiriirie gwĩtio tũbeca tũnini gwĩtio ciringi 500 gwĩtio ciringi 1000 agiciria maundu ti mega akihura thimu ahura thimu ni aiguire ona mugambo uria woya thimu twa muthuri wake no wa mundu ungi akiuria mundu ucio we nu na thimu hau no yacokire gutika ni yahorio no mutumia ni aroiga ati mundu ucio ni ahotete kuhurangira andu thimu agitagia tubeca ta tutu borithi ni maroiga ati thimu ya Mararo igioka kuhorio ni atumirwo ciringi 9,000 na ciringi icio 9,000 ni ciarutĩirwo kayorio guku Nairobi uthuthuria ni uroiga ati Mararo ona ni akinyire Nairobi muthenya ucio kaga na akinyite thaa 9 na ndagika 31 oro muthenya oro ucio na uhoro ma uria oragirwo na kiriga kia ni amari na thimu yake gaka niko kaundu karia karathi na mbere na guthuthurio no ni kuroneka Mararo ni taigirire bathi iyo na agicoka na ngari ingi na agicoka guka nayo guku Nairobi na ni tacokire kuragwo arikia gucuka bathi kana akiuma hihi ngari ni ndagikiritwo muthenya uyu ungi nirio mwiri wake wakorirwo kuria macango kwa bathi uthuthuria ukorani ati Mararo ni kuguthwa guthitwo mutwe akaguthwo igutha iritu na ni kuroneka no aititwo no aracokire kuonekana ari na nguraro moko gukonekana ni kuragwo oragirwo na riu maundu maya magaicoka kugia kiriga Gathitiini ya Daily Nation Prime Minister wa Haiti etagwo Ariel Henry ni aroka Kenya na aroka kurumirira uhoro wigi uria Kenya tari rahota gutuma uteithio wa borithi Kenya ni kurikare twigite ntugutuma uteithio wa borithi kure Haiti nigetha makamateithiririe maundu megi uigi wa thayu Kenya ni arutire gutuma borithi 1,000 guthi guteithia kuiga thayu bururi-ini uyu ni bũrũri ukoretwo tindikitwo ni gengi cia wikinai borithi aria maratumwo Haiti ni kuma ikundi cia GSU RDU na no kuratumwo borithi kuma gikundi kia Anti-Stock Theft Unit na thengia wa Kenya bũrũri wa America thiini wa UN ni arigite nginya bũrũri wa Benin nao ni kuratwika ni megutuma jeshi o matiratuma borithi maratuma jeshi 2,000 maundu-ini maya ma wigi wa thayu kuria Haiti andu 8,400 nio moragirwo ni gengi mwaka muhituku guku Haiti ni kuratwika kwi gengi cia wikinae makiria ma 300 ona nicio ciegwatire mucii munene wa Haiti nikio mabũrũri ma thi maroiga ni megutumwo uteithio nigetha andu aya meyukiririe na meherere ugwati wa gengi ici gathie na mbere na ngathĩti ĩno riu Attorney General Justin Muturi arutire KRA mukana Justin Muturi araiga KRA ndikagerie kurogota mbeca cia waki wa manyumba kana mbeca cia githirikari cia waki wa manyumba tondu igoti ni riugite gutire na watho kana undu uyu wi mugaru wa watho igoti ni appeal ni arutite wathani uyu kuri January 26 February 12 Commissioner General wa KRA ni oritie utaro wa Attorney General ni oragia kana thie na mbere na kurenga arutia wira mbeca ici nowe Muturi ni arutite mukana na koiga KRA ndikarogote mbeca ici tondu gutire watho wa gwitikiria urogoti wa mbeca ta ici o nginyagia hindi iria watho uyu kuricoka gutwika ati ni uri kinyanirio kwina watho wi kuria bunge na watho ucio wacoka gutwika na wakinyanira noguo KRA irerwo ati ni rihota kurogota mbeca icio ihinda-ini riu
muthenya wa yo kole abuge gatheti no rega ndegwatirie nditimurano nene eno ne nditimurano ya tongoria MPs neno yari nditimurano tondu ni kone na ngari uhoro wegi wikiriri wa riboti ya Nadco atongoria abuge nio macemanite na macemanĩtie kwaria uria riboti ya Nadco igucoka gutikana yakinyanirio nigwacokire kwaga witikanĩrio na bunge nigwacokire kuhana tari kiharo kia njuganĩrĩrio MPs amwe na wa githirikari riu ni maroiga ati muingi ni ubati gukorwo gukuruhanio riboti ino kungicoka gutikana igwikirirwo na gatheti ino roiga MPs amung'ethanĩro ni macokire kuregana na mendekithia maya mucemanio ucio wa muthenya wa iyo ni ndoiga wathiĩtwo ni atongoria a bunge Kimani wa Icũng'wa hau Aaron Cheruiyot speakers a bunge cieri Opiyo Wandayi na kĩrĩa atongoretie MPs a mũng'ethanĩro gwĩcoka kũgĩa ngarari gwĩcoka kũgĩa na njokanĩrĩro ya mĩario ona kũrĩ ũguo MPs aya othe moima mũcemanio-inĩ ũcio gũtirĩ no mũrenda kwaria ndeto ici mũingĩ-inĩ othe maroiga mũcemanio nĩ warĩ mwega ngĩrĩkia na ngathĩti ya People Daily gatheti ni ratarĩria ati anyiti itemi aingĩ mena kĩgagayo kĩgiĩ mũbango wa gĩthirikari nĩ kũrĩ na ciũria ciĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩrĩmenyaga mbeca iria andũ arĩa matarĩ andĩke mawĩra marĩrutaga na ici nĩ mbeca cia maruta ma mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ũyũ mwerũ ũyũ wĩtagwo WASHIF tũkinye hau thaa ici nĩ thaa 1:03 mathaa ũkĩmenyithio